Muhaka-ini wa itura ria Githabai na Heni gicigo-ini kia ubunge kia Kinangofu niho ndaraca ino ya Wanyoike yakitwo ni thirikari ya Nyandarua, waki uria uthurimitwo ni engineer Peter Karanja. Aikari matũra-inĩ maria magunikite na gwakwo kwa ndaraca ino matiagite ng'ano cia uria ikoretwo maigite ugwati-ini kumana na uria irahanaga, makiuga riu ni mekuhota kugacirithia biacara ya urimi. Ni turari na mathina maingi ni tondu mundu kuma Heni athie Githabai kurari thina munene ni tondu turakoraga ruĩ ni ruihurite tukaremwo ni kuringa. Ni kurari na thina muno kuri ciana iraumaga cukuru ikaremwo ni kuringa ithie Heni primary. Ithie tugithi Githabai turathiaga kundu kunene muno tugathikaga gwa Kimemia. Ugicoka kuu ni ciringi ta 500 guthi Githabai, no muthi uyu twari ciringi 100. Mwena-ini wake Karanja ni eraniire itemi ria thirikari ya kaunti hari kuhingura ndaraca ingi na barabara iria nyitithanitio ni ndaraca ino. Ni tutigetie wira utigariririe bado bara tondu turabatara guthina mbere na kumita mahiga na nigetha nyitane na bara iringi cie guku na nigetha ugendi wa andu akori muhuthu. Kundu guku gwitwo Nyandarua kana Githabai ni kundu kurimagwo na njira nene, andu ni marimaga waru na mboga ni cirimagwo na karati, no kumiria indo icio thoko-ini kana kumiria hakuhi na rami ni rari wira muritu riria njira ino irahinganite. Oho Karanja ni eraniire gukuruhania muingi hari gukinyaniria tabarira cia barabara na makiria mbeu njithi aria matari na mieke ya mawira. Ni tutigagira ni twa involve community ria thiini wa itura riu wira wa bara urarutwo na njira ya gutigirira ati ni marona kindu kiao o muthenya wira-ini ucio. Oko ni horo wa mahiga maria tuitaga nio maharaganagia na magatiga ni matheria mitaro bara-ini iyo kamodi gaicoka gwako makinyanga. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, gitagwo Wanjeri wa Kariuki.